Yesu rohe wera mwathani ni agethire mwera mwathani ni mwega Ngai ucio tukinyetio muthi Ngai ucio wathire morio wake wa mumo agethie waro-ini ni tondu witu matuko 40 na riu turaririkana hotani munene wa kuingira Jerusalem ne turi na gitumi gia gucokia ngatho mwathani ni turagucokeria ngatho thengio Jehova ni utugi waku thengio ni wendo waku munene thengio ni tha ciaku wewe Ngai na gutiri ungi tawe warutire igongona ria goroma nigetha tukwire mutharabai-ini ukinyaririka werũ-ini ukigerio ni mucukani no ndoigana kuhoteka mwathani ukiuga na ithuĩ tũrĩ makĩria ma hotani gũtirĩ ona ũmwe wĩ nyũmba ĩno kũhotwo gũtirĩ ona ũmwe wĩ gũkũ mwathani witũ ũtegũkinyanĩra gũtirĩ ona ũmwe witũ wĩtĩkio wake ũtagakinya mwathani tondũ nĩ ũtwendete thengio nĩ wendo waku mwathani magerio no moke ona mbara no ciũke maruo no moke na mĩnyamaro no yũke mwathani no toria Kristo atahotekire matuko 40 uguo noguo na ithuĩ tũtekũhoteka nĩ tondũ ũratwĩta makĩria ma atoria ithuĩ tũrĩ atorania makĩria ma atoria rĩtwa rĩaku mwathani rĩrogocwo nĩ wega Ngai nĩ wega mwathani tondũ ũguo tũrĩ nĩ hinya waku tondũ ũhonokio ũrĩa twĩ naguo nĩwe watũrĩhĩire thogora mũtharabai-ini gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩĩige nĩ hinya wake gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũngĩkũne Ngai no twagũthaitha wamũkĩra igongona rĩa ngoro citũ thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩandĩhĩire hau mũtharabai-ini na akĩhe muoyo mwerũ mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe baba thirĩ wa mehia wakwa mũtharabai-ini
muthenya uyu tukiririkana niguo Jesu Kristo atonyire hekalu-ini niguo aranjia thabari yake, thabari ndito muno muno muno, kiumia kiria tuga kiumia githeru kia mitangiko minyamaro. Toguo twaina ati ni arehire thire witu, oragirwo ni tondu wa mehia maitu. Ugetu na ihinda ria gukaira Ngai waku na kumwira Ngai ni wega ni tondu wa gutuma murugo Jesu Kristo. Tiga ni thakame yo yaitirwo mutharabai-ini, tiga ni kwambo mutharabai-ini. Ndungioheirwo mehia maku, tutingioheirwo mehia maitu, tutingiakurirwo. Koguo ni mweke mwega wa gwitwara mbere ya Ngai na gwitheria na kwira Ngai ni wega ni tondu wa gutuma muru wake Jesu Kristo, ni tondu waku, ni tondu wa nie, ni tondu wa kirindi tukoherwo mehia wa kurohihe na maundu mangigiria tukona muoyo wa tene na tene. Ni mweke mwega wa kwambararia Ngai. Lord, we worship you Ngai, twakwambararia twakugosha Mwathani ni tondu wa wendo waku muingi uria Mwathani wonanagia ati kuna biu ni utwendete, ni uguo watumire muru waku wa Jesu Kristo oke akue mutharabai-ini, ambo mutharabai-ini nigetha agatuohera mehia maitu, nigetha ithue tugakurwo kuma ukombo-ini wa mehia. Ni twakwambararia Ngai, ni twakwenda muthamaki mwega wa gukorwo Mwathani mehia maitu ni magucoketie mutharabai-ini. Ni tukuhera mehia macio Ngai thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani ni twakugosha Jehova ni tondu we wi Ngai, ni wega ni tondu wa mweke uria watuhe ukorwo nyumba-ini yaku Mwathani tukuthathaie na tukugoshe Mwathani. Twambararie ritwa riaku Mwathani tukiugaga hosana hosana mutheru uria ukite na ritwa ria Ngai. Ni wega Mwathani ni tondu ni ukite nigetha utuhonokie Ngai. Ni wega ni tondu ukite wi muthamaki wa thayu. Ni wega ni tondu ukite Ngai nigetha uhonokie kirindi. Ngumo na ugoci ro gucokerera muthamaki mwega. Nikio Mwathani tukukirehe mabataro maitu Mwathani muthenya uyu wa umuthi. Ni wega ni tondu wa gututeithia kugosha na kwambararia ritwa riaku. Ni wega Mwathani ni tondu wa Kristiano aya Mwathani ni marehe mabataro mao na kuruwe Ngai. Mahoya mothe magutegera Mwathani uromaigua no mahingiri ni tondu we wi Ngai. Magongona maria megukurutira muthenya uyu wa umuthi Mwathani uromaigua no romahingiria mabataro mao ni tondu hagutire Ngai ungi hana tawe. Twakugosha Mwathani aria arwaru Mwathani uroetekera kumahonia Ngai, aria matangikite ngoro Mwathani uromacerera, aria Mwathani marituheirwo ni maundu Ngai uromahuthirie ni tondu we wi Ngai ukuaga mirigo itu. Twakwambararia na twakugosha muthamaki mwega tugithina service ino na mbere Mwathani korwo hamwe na ithuĩ no tutongoria kuona uria kwagĩrĩire na ni tondu wa wendi waku Ngai, ti tondu wa hinya witu Mwathani no ni tondu Ngai tugutongoria ni roho waku mutheru Ngai. Na tukiuma handu ha Mwathani nyumba-ini yaku ni turiuga ti theru ni turathimitwo niwe. Maundu maya Mwathani twakihoya twitikitie ni wa tuigua thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu. Ngai tuhurire Ngai rohi rwega. Thank you very much. Tukuria kwaya goshe Ngai na rwimbo na tukihariria gucokia ngatho muthiki gucokia ngatho. Koguo kwaya moke mabe mashe Ngai na rwimbo na ciangikare twanjie kwihariria kwaya kia tukagucokeria Ngai ngatho. Kwaya